Kana Yes, yes. Ndona we andũ meho we. One. Ei mũndũ ciho we ũkaigua mũndũ ũcio oka na chopa hau akauga ngwenda kũmwĩra njĩtagwo Joshua Amũgwe na ndĩ mũhonoku ndĩ Kristo arĩ thĩinĩ wakwa. Thank you so much. Ngaigua kũmũkenera this wonderful afternoon. Amen. He has done so much for me, I cannot tell it all. Hallelujah. Narĩkele mo. Amen. Narĩkele mo. Yes. Nĩ atinie ũhoro. Nĩ arĩkia. I come here with greetings of felicitations from where I fellowship. We have the Judea Fellowship in Karen. Right. Kũrĩa ara fellowship nĩ kũrĩa Nairobi ya rũgongo. Judea Fellowship in Karen, and I bring greetings of felicitations, and God bless you so much. Thank you so much. Oh yes. No rĩu haha ũguo gĩcitũragũ rĩ, na ti spirituality ĩthiaga kũ mũndũ. Ambĩrĩrie kwambata. Ndũigua rwĩmbo rũinagwo ndakaheire Jehova na rĩrĩa njiganĩire ta maũndũ ma thĩ ingĩmũririkana. Ũrĩa ũrathiĩ wambatĩire spirituality nĩ nyihaga. Mũndũ rĩrĩa rĩu ũgiginyanĩte ũkĩra Jehova rĩu, I'm waiting on you for a miracle. Wĩira nĩ ũmataga. Nĩ ũthiaga ũraihĩte. Oh yes. Ehe. Ĩĩ. Ugaga mũndũ okĩra nĩ ũgũtũrutĩra ũira ũkĩra na rwĩmbo. Karibu kũrĩa mũingĩ-inĩ. Ũkĩra na rwĩmbo. Irĩma cia neneha na mĩkuru ya ikĩha rĩrĩa tũingĩtigĩra ĩtigawe mwathi wakwa. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩ ndakũhoya baba ũndirikanage onokage. Ainĩrwo Yesu. Ainĩrwo mũno. Mĩaraho mĩega. Struggles, ndĩrĩ ũra struggle. Yes. The spirituality is usually very high and it's a challenge. Mũndũ ĩ struggle. Ainĩrwo Yesu. Haleluya. Ainĩrwo mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ. We. Mĩaraho mĩega. Mũhumbani riri. Mũtumia wa tũnua twa mĩrũthi. Even the choice of words iria ciracagũrwo mũndũ ũcio. Mũgayania wa iria itune arĩ thĩinĩ wakwa na ti niĩ mwega nĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa. Haleluya. Ngaigua kũnyarara mĩago ya mũhuro ũyũ wa riũa disco na njohi itirĩ vocabulary-inĩ yakwa. That's a good one. Ũkanyarara mĩago cio nĩ mũndũ wĩna struggles. Mũkiuga ihakwo maguta kũu ndirĩ. Niĩ no ndĩre no gũtuthũrĩrwo tu ithima ndĩrenda. Ngaigua cia gũthathaiya. Ngaigua nderirĩirie mũno hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya nduĩke wa gũthiaga tũcĩra twa thahabu. One ndakinya kwĩ mũnjathi wakwa. Nyitĩtwo guoko nĩ a Haruni na Elija. Twacemania nao kũu igũrũ. Na Johana Mũbatithania. Ngakĩũria mũthenya ũcio gakĩa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkonganio arĩa twĩtĩkĩtie tondũ ti kwakũra gũgakahakũra no mũini wa rwĩmbo nĩ araina nĩ kũnganio. Kuoyo tũrĩ uma. Ngagĩkenerera gũkorwo atĩ nĩ ndakinya kũu igũrũ nĩ ngainia thũmbĩ. Hallelujah. Amen. Speak on, my sister. Ngakiuga ehia arĩa me gũkũ wũiĩia wanyu. Ũcundo ũcio nĩ ũraihire mũno. Rĩrĩa ũgakinya mahinda manyu makũria thĩ ĩkunũke mũmerie ndigakorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Haleluya. Wakorwo thĩ ingĩ. Ĩrĩa ũrakinyĩte ha mũthuri ndĩkĩrĩ wa mũthuri ũmwe. Ũgwĩtwo ithe wa Monica. Ti mũhonoku no ndĩrĩ o iru-inĩ. Onake nĩ arĩkunũrĩrwo. Ti mũhonoku no ndĩrĩ o maru-inĩ. Na nĩ mũkĩũĩ mũno andũ a gũkũ nĩ mũĩ kĩrĩa kĩgiragia mũno akorwo agĩthiĩ njĩra ya muoyo no gacohi. We tiga kwanĩrĩra mũthuri. Tũrĩ athure na tũrĩ andũ a kwaria ũhoro wa ma. Wakĩanĩka ithe wa andũ. Aca nĩ wega nĩgetha onake amenye ngoro yake nĩ ĩracaĩrwo. Atĩ nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ndakahonoke? Nĩ mwĩ wega kĩrĩa gĩtũmaga ndagetĩkĩre gũthiĩ njĩra ya muona arĩa thingu nĩ mũng'aro. Nĩ tũragĩtanya hĩndĩ mũni arĩgĩa mũng'aro wa kũng'arĩra nyĩmbo ici tũinaga. Atige kũgarũra kĩmande na cia kũhakwo. Wera hau ndiĩ spirituality kaigua nĩ ndamũgeithia. Oh, I am saved today. Yes. Na ndĩgĩkenete gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Rĩu nĩ mũndũ wambatĩrĩte kĩmaica. God bless you. Rathimwoi mũno. Yes. Akariganĩrwo nowe warĩ harĩa. No ngaigua gũtebebeka kwenyenya na kũinaina ndĩ kĩgunyia-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo. Mathĩna nĩ hinya mũno baithe kuona mũndũ wĩna mang'otore na ucuhuda wa gĩthemba kĩu. Tira ihaya anga nĩ mariganagĩrwo spiritualism mũno. Na hau tũrorage. Mũno tũkwenda tũkarora. No kũririkana ndaririkana atĩ rĩrĩa Maroni na Girioni marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ Moabi, Elimeleku etuo rĩ, Maroni na Girioni rĩ magĩtigwo na Naomi, nĩ wacokire ũkĩ Hallelujah, hallelujah, speak on kurikĩra. Ngagatha watheru mĩaraho mĩega tondũ rĩrĩa Elija ambatire na mbarathi akĩambata na mwĩrĩ, Elisa nĩwe wamwamũrire we. Ũkĩmwamũra acoke ithenya rĩrĩkũ? Rĩu Ndakĩgwatĩra nyũngũ ĩyo ya Ngai ĩtaga mũteng'ũri. Nyũngũ. Mũcingimania wa maitho ma thũ ciakwa. Mũndũ angĩanjia nĩ akoragwo na thũ nyingĩ mũno. No itonga itirĩ thũ. Itonga itiaragia ũhoro wa thũ. Ona ndirĩ ndaigua, ona ndirĩ ndaigua ucuhuda atĩ ũrauga atĩ my enemies sijui kĩrĩa Thũ ciakwa itembũrĩte nguo mĩaraho mĩega. Cigĩte magongona ma anabii a Baali. Makĩhoera gũkurumana gwakwa. Thũ icio ciakwa ndagĩcihoera kũhĩngwo, kwĩrigwo na kwĩyaga. Itonga itikona thũ. Ndũkaigua mũndũ atĩ ũtongete kuga atĩrĩ mayene. Gũtirĩ. Atĩ adui zangu nasema shindwe. Thũ nĩ cinjũkĩrĩire. Kĩndũ gĩothe gĩkoragwo gĩ thũ. Nĩ mũkũnjoera mũgambo wakwa ndũkoragwo ũrĩ ũguo nĩ homa. No nĩ thũ ciranjũkĩrĩra. Na nĩ heho ũrehũrithirie. Na ndũĩ baithe ona mũndũ mũtongu ndangĩthiĩ kuga atĩ mũtigathikĩrĩrie thauti, mũthikĩrĩrie ciugo. No, no, it's very hard to hear that. Othe tũmũkumia Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Aikaraga arĩ thĩinĩ witũ. Very true. Kĩndũ kana tũtarĩ. Amen. Yes. Na tũtikanacenjie. Oh, yes. O ũguo wetigĩrĩte Ngai rĩrĩa wahang'aga. Yes. Ndũkanariganĩrwo harĩa kũrutire. Oh, yes. Hallelujah. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa ũmũthĩ. Ikũmbĩ rĩna mco. JKA Ministries. Kũrĩ gwa kameme.